Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Thika High nĩguo mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩcigo gĩa Thika taũni citukũranĩirwo. Kĩrabu gĩa Thika Homeboys gĩkĩinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni thutha wa kũhama Ndula FC na mbao 5-4 mĩkwanjo-inĩ ya penalties. Ndagena muno ni gusevu pena na gutuma timu yakwa itongorie tournament ino na MP Alice. Personally mimi nisha represent national team na 23, so mimi najua niko na potential ya kupiga hapo senior team, na tunajua hapo kuna talent mingi sana kuliko mimi. Ni turahoya kambuni nyingi na andu menoti mahote guka matunyitirire nigetha tuhote kunyitirira ciana ici. Minister wa ukui gũkũ bũrũri-inĩ Murkomen Kipchumba na ũrĩa ũkwĩroragira mbĩtĩka ici akiuga Thika kwĩna iheo cibatie gũkũrio na kũrĩmĩrwo nginyagia ngathĩ-inĩ cia gĩbũrũri. Madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba sisi tumekuwa tayari kuwa host ya Africa Cup of Nations kwa 2027, na kwa hivyo wakati tunajipangia 2027 sisi pia tujikaze kuleta at least kijana moja mbili hata watachezea taifa letu kwa hiyo game ya 2027 itoke hapa kwa Thika. Mbĩtĩka ici ciambĩrĩirie mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra ma Thika NGCDF. na kumathondekera football match nigetha tumaki busy na tuma haha tutinde gũcemania na constituency ingĩ 11 na Murkomen yes witore wa mũgeni witũ agĩtĩo nĩgatũ kũrũgamĩrĩra ligi ĩyo. Mbĩtĩka ici no cikũhũthĩka harĩ gũcagũra timu ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcigo gĩa Thika thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri kũndũ gũtiganĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Thika, njĩtagwo Moses Ngige.